mundu ati kwarwagwo o uguo ithuĩ tũtiarĩ bomu tũtiarĩ ndege na nĩho mũthũngũ atũtharaũrĩire. Rĩu inyuĩ nĩ magongona morutaga mũkanina mũthũngũ one mwekaga atĩa? ona ta rĩu ndĩrarĩ harĩa arutwo ararutagĩra still ũrĩa kũũraga andũ aya. Atĩ ũyũ ararutaga Ruto akaruta rĩa kũraga ũ? Rĩa kũũraga Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmeru. Kararutaga ndũre kĩrĩa jacket yakwa ĩthire kũ ndũrehe ngonie kũrĩa ndĩrarĩ kũrutĩra igongona. Ĩtiĩ jacket rĩa kĩ kaĩ kwĩna maũndũ maingĩ rĩa kũũraga igongona rĩu rĩa arutwo ararutagĩra kũu. Ona no rĩo rĩratũmire athiĩ Isiolo araugĩrĩrio hakuhĩ atemengwo nĩ itheramu. Ĩno jacket yaku okay nĩ ararutĩte igongona rĩa kũũraga Agĩkũyũ? Ndũreke ngonie harĩa ararutagĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Kaĩ kwĩna maũndũ maingĩ atĩa gũkũ bũrũri ũyũ ma gũkũ caitani tũkĩmũkũra gũkũ nĩ wĩra tũkũruta tondũ ekuo tondũ caitani arĩ gũkũ na caitani etĩkĩtie Ngai akainaina ithuĩ twĩtĩkĩtie o hanini. Okay nĩ ũyũ ũguo tarora mũhuko-inĩ ũcio ũrĩa ena mũhuko ũngĩ hau ũyũ nĩho irĩ nĩ ndũ ici. ndĩrenda gũkuonia harĩa ndĩrarutĩire igongona rĩu kũrĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩgetha mwĩtĩkie nĩ wĩra tũkũruta tũgĩkũrithia caitani gũkũ ti kawĩra kanini. Okay ũngĩrora ĩyo nĩ ũkũnyona hau nĩwe ũyũ ngĩruta ndaruta igongona rĩa kũnina igongona rĩrĩa arutwo ararutĩire haha. Ruto nĩ ararutĩire igongona haha mararutire na na andũ ake ĩnĩ makĩenda kũnina Mũgĩkũyũ kũnina Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ. Okay nawe rĩu ũrathiĩ ũraruta rĩa na niĩ ndĩratũmwo ho nĩ Ngai o harĩa igũrũ buti ngiri hakuhĩ 2,000 na kĩndũ hau nĩho haha. Okay rĩu igongona rĩrĩ rĩrutagwo atĩa? Rĩu rĩrĩ rĩrutagwo na mbũri na ũkĩ. Okay mũgathaitha Ngai Ngai augĩte gũtirĩ ũndũ ũtarĩ irĩhi harĩ we gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora nĩguo ũguo mũgĩka ũndũ kana mweka ũndũ no mũhaka mũrĩhe thogora nĩguo wa Ngai na nĩguo ndĩrarĩhaga Ngai ngĩmũthaithaga. Ndĩracoka ndĩrauma hau ndĩrathiĩ o kũrĩa Mombasa nĩkuo kũu haha wĩ Mombasa iria-inĩ kũnina morogi mothe marĩa marehetwo magĩitagwo kũu magĩitĩrwo andũ aya marĩ bũrũri ũyũ marehetwo nĩa na Mũembu nginya Thũngũ. Mũthũngũ nĩ mũrogi namba ĩmwe arogaga naki aroraga kwao marĩ morogi nginya arĩa marĩ gũkũ marĩ cia ciao o toguo akũrinũ marĩ na cia. Okay ithuĩ tũrĩ gĩthaka twarĩ na cia ndĩ wa mbere akuona ũndũ ũrĩa ũroka ona Achege wa Kĩbirũ nĩ ũmaiguĩte nĩ marathaga maũndũ marĩ goro mũno nĩ kũpuza twapuzire ũhoro wa Ngai tũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa mũthũngũ nĩguo to mũthũngũ nĩ oka na tũkua twĩkĩra tũkĩambĩrĩria ona kũmũgoca ona ũngĩrora kanitha ciothe iroire mbeca iranengera Ruto ciroya iraheo mbeca nĩ Ruto iranengera Ruto kura rĩu ona nĩcio ciagĩrĩire kũraumiwa tondũ Ngai arĩ igũrũ nĩ ararakarire nĩ makanitha. Okay na nginya akũrinũ tawe no nĩ ndiarĩire we ndũrĩte nĩkĩo ũretherera ũhoro nĩguo no arĩa marĩte acio na Ngai ndangĩmaigua nĩkĩo ũrona kũrĩ gũthũku ũguo. Still ona athuri arĩa nao mathiaga gũthĩnja kũrĩa irĩma-inĩ arĩa mararĩaga mbũri na ũhuru onao ti agĩrĩru nĩkĩ tondũ maugaga o nĩ Agĩkũyũ akristiano Ngai ndarĩ na ũhoro ũcio arenda Mũgĩkũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi na Ngai tondũ Ngai nĩwe waragĩria andũ aya na maumĩra na makiumĩra nĩ merĩtwo mwakinya thĩ ĩyo mũtigathiĩ kwĩĩta majenũrũ mũkire kinĩ niĩ ndĩ Ngai ngamumbũra na nĩho tũretereire ona makanitha matiũĩ ũguo aca
tene twaragia na Ngai turi githaka riu ri Mugikuyu ri Mugikuyu athukiire ha Mugikuyu athukire aumira ari mu mau akihenia akiingira makanitha maya ma ukristiano augage ni Mugikuyu mukristiano na akihonoka na ni ahonoketio ni Ngai kirima-ini Ngai agirirwe eke atia agereire oke akireki niguo eritwo ndagirwo ni guthi kanitha acha agereire oke akireki ona ndagereire kudimandi mbia iradimandwo kuri athungu ta gitwa kahengeri tondu thina wa kanitha wari kuna Mugikuyu thina ni undu wa mareheirwo Jesu wa Bari Jesu muthungu Jesu uyu hunjagio tiwe Jesu uria wa ma tiwe Jesu uria wa ma andu mahunjithagio Jesu wa Bari na ni uria urehetwo ni muthungu ona akamahenia ni ambo wacoka makanyitana na mubia kiria kuria Itari makarehe maundu mao guku ma maheni makuhenia andu mbeca ni urona marogotaga maroretio Itari ona uthamaki witu ni makuite magathie kuhitha Vatican ona ni tuguthie kuo kugira ni uguthi kugira ni ngiritwo ni Ngai uguo ukugira atia ngugira otoria ungigira kindu hari muthuri wanengeretwo bururi uyu wetagwo gitwa wa metagwo atia wario wa kuria Kandara kirima-ini niwe wari na authority ya kuruta andu githaka na niwe wahetwo mawatho mothe maria Ngai aheanite no kakiambiriria gwitia ngitumwo nie na athuri angi 6 tugithie nginya gwake kihonge wa King'ara niwe wari na authority tugithie twamukora no kurira arerire akiuga woi ni njui ni uthamaki mwagira uyu wakwa tukimwira niguo ngimwira rehe uki nguhoere ngihoya nyumba igiturika irima nyumba tondu kihonge ari nyumba ta 7 ari na atimia 7 ngihoya kihonge akirira maithori na gicoka ikaranga akioywo ni Ngai na ithuĩ tukioya uthamaki tukiororio Nyeri niwe nikuo ri uthamaki ni ona nikuo mugunda uri wa Ngai uria ndirari guita maguta uthamaki wi Nyeri ni na riu wakiuga uthamaki wi Nyeri na thaa ici ukiri na kiria na Ruto ni ti ngomera iracherire iraheni andu ona urathi ni uruga nginya Bible ici iraria ni uthamaki uri uthamaki ugoka woyo ni karuriri kanini no ni ugacoka ucoke urari na Moi araringa miaka 24 ni uria twihitie na Moi we mwenyewe ambiriirie ni ambiriirie uthamaki atia ambiriirie na Bible na tukimuinira kiongozi wetu amekuwa mcha Mungu no Ngai kana ngoma iria hoyaga ikimwira oe njuguma na ugia kurumira makinya ma Kenyatta tondu Kenyatta ari muragani nikiaitiirwo Mombasa ni Ngai na nie njukite haha ndimwire uhoro wa ma kiria kirari andu na kuria magucoka magirire mbere ya Ngai no thamaki already ni aharurukitio ri guku wa iguru uria twirire twitie nie ni ndutite wira muingi muno wa kuhitia na Ngai akanjikira right niki kirari andu guku ni kwaga gwitikia Ngai magetikia Shaitani uguo andu ni metikitie Shaitani thaici metikitie Shaitani tondu niwe wa mbeca niwe wa migunda ino niwe wa maproti manene no mundu ndarona kana igue ona weka maundu macio mothe muico no mbirira nduri kindu guthie nakio kuma thi ino niki ukuma nakio hatire kindu kuma nakio na nikio rarwira ugatemanga nginya murwa nyukwa ukimutunya mugunda kana ukimutunya broti teno niguo Ngai agokwa karakara tondu bururi uyu tuitite thakame Ngai ona ni thari araigua thino ekinungo thakame
niguo ndakwira uguo Ngai araigua muruke muru ukiuma thino na muini umwe ni erigite kuina araigua muruke muru wa uhana wa Kaini na Abeli. Ni uria thakame ititwo. Ni uria thakame itirwo bururi uyu. Ati ndungihota guthukuma indo toragite mundu. Ndungihota kugaya mugunda wa thoguo na ti waku. Aheirwo ni Ngai. Ona ni kwendia andu marendia migunda macio no mehia. Ndiagirwo ni kwendio migunda. Ndiagirire kwendio urendia mbeca icio gekire nderiku na ni guturika. Mugunda wa igai kana mugunda uri? Mugunda wa igai ona ndwambe uthome haha. Buku ya Ezekiel 45. Dina Bible njega muno haha ibuku-ini ihana oteno. Thoma yo. Na ni to ni ngumihingura na ihenya ri. Guria yo. Ke guria yo. Ezekiel 45. Riu ri kai kwina maundu maritu atia riu ri maritu Mugikuyu akumirira ku? Mugikuyu nie ndumitwo ndimwire ona tari wira ndiratindire gwa Gachagua ngimuthaitha etikire tuonane ndimwadvise ona Kibaki ni ndadviseire ahuritwo ni matibagathira ngimwadvise uria gwika uria gucokerera Ngai akiruta gaturume gagithie kuriha thogora uria andaiagwo ni Ngai. Uguo Gachagua ni rona ta guthamaka bururi uyu? Gachagua no athamake no ninge ehoka athamaki aya angi maramwandama ndathamaka tondu mbere yondu othe guku thino ni Ngai nduri undu wagiriire gwika utakuhuzisha Ngai na Ngai kuri andu aria amurite mari guku anabii na nindimandikire nginya marua ngameta nginya arogi nginya ma riu ukameta arogi nginya arogi nginya araguri ukameta nginya makanitha ni nyandikite marua na nganengera wabici ya Uhuru na ngeta nginya thamaki acio tondu thamaki uria uroka ni thamaki wa iguru wa Ngai ti uthamaki riu wa guku thi ti uthamaki uyu ni kubunjwo rabunjwo wothe na niki andu amwe mahoyaga macaitani mareta andu ta ithuĩ ati turahoya ngai cia mbari kana magaturuma. Na riu okorwo ni uthamaki wa Ngai uroka ri Gachagua guthamakira ku? Gachagua ni etikire guikara thi na athamaki a Ngai tondu Ngai ari na athamaki agukanania akwanirira uguo njukite kwanirira ha nyanirire maundu maria Ngai arenda na ti haha ni thi yothe nigetha mihonokie na ni arambire kurugamia mbara iria arari kuria Israel na indi mandikire marua na yarugama marauga na ni mona Jesu ni mona mirango ya hinguka ituire miaka ngiri imwe itari yahinguka irahinguka na mbara ino ni njire ni Ngai niwe ugoka kurugamia riu kwina mbara na ni njui nginya kwanyu mucii gutire thayo gutire mundu wina thayo thi ino ni uriku gutire thi yothe hatire handu hari thayo ti uthamaki-ini ti kanitha-ini ti micie kundu guothe kwina mathahu moru muno na nie ndumitwo njuke njire andu gutire undu utari thogora niguo metikire turute thogora na manjethe toguo unjethete na thimu no kona ndiraringa itheru ni nguka nigetha nyone handu ha kwanirira niguo andu othe maigue nginya muthungu nginya u maigue ati mbara iria irarua riu nginya icio cia micii na kuguothe ni Ngai urarua akienda andu mamucokerere na matiraigua. Gucokerera Ngai ni atia? Gucokerera Ngai ni guka kuri athuri tondu athuri nio mena kirira